I have been getting a lot of questions about assessment in grade 10. Mitambo-ini yake ya ukinyaniria na makiria TikTok, Caroline Waithira Maina akoretwo agithomithia muingi mogaruruku maria marehetwo ni mutaratara mweru wa githomo gia CBE. Good afternoon. How are you? Ni Wendi arauga watindikiririo ni ciuria oragio ni aciari na onake ona ari murutani ari mutukanire ta andu aria angi na ndari na anja. Ari na mwana grade 9 na nienda goke grade 10. Na tondu ni hojoyaga iria na ni anjui ndi mwalimu wa sciences senior school ri agikinjuria ndimutaririe uria mutaratara uyu wa githomo urathie. Na reke njuge ni ndekorire handu hatari hega tondu ndiahotire guteithia muciari ucio uria ingiendire. Koguo kiria kia ni drivaga njike content yo ni ndeithia andu aingi nginyire andu aingi tondu kaingi tuonaga information iyo iraikara kuri iguru na ni njega na githomo ni kiega no tondu muciari ndaranyita nikiri mwalimu ndaranyita niki ugakora riu kiu nikio gitumi kimwe kiratuma gukona mathina ma gu transition curriculum kuma 844 nginya CBE. Caroline uria uthomithagia cukuru-ini wa secondary wa Milimani mwana wa Naivasha arauga ehothete gutuika utheri nduma-ini iria ikoretwo irigicĩirie ucenjia wa mutaratara wa githomo. Koguo ukona atiriri mundu ucio araria from a point of kurigwo no riria oria kiuria ri ni ungirora video ciakwa ri comment section ni ukura ni ngeragia gutariria. Koguo ni muciari ucio ndoya kiuria kiu giake ndigukioya personal tondu ringiona ni kindu negative ngukioya take my time ndimutaririe na rugeria angierewa no kona ni mawa mutariria ri muciari ucio ni iganira. Koguo ngakiona atiriri tungikorwo tukimakinyira na tumataririe ri no tuhote kweherera mamwe ma mathina maria maragerera. Wa muthingi Caroline akienda gutigirira aciari ni mamenya itemi riao hari gutigirira murutwo ni arumirira njira iria ikumwagirira makiria. Koguo ri na undu uyu wa ku identify kiheo kia mwana ri we mwalimu ndungihota kuwika wi wiki. Okay, ni turakiuga mwana ni akoragwo na mwalimu ihinda inene no umenye ndina ciana ta riu 50 kirathi no tungihota kunyitana nie na muciari ri muciari ni akunjira atiri mwana uyu we muciri nyonaga akienda gwika no na nie ngamwira cukuru ri ekaga no. Koguo tungiikara tuko turaria from the same page mwana uyu ni eguteithika nigetha mwana akiuma grade 12 ndakauga ati nie ni ndaguire. Koguo muciari ndangitigwo na thutha no nginya akorwo haha na kiu nikio kiratuma tuge atiriri ona aciari ni mathomithio. He maundu maingi muno gathoni macenjetie na undu umwe ureyumiria muno ni atiriri mwana uyu ni arehota gwituma wiki ati ndatiga ndamwira mugeuka mande ndirenda mundehere wira uyu ukona riu mathieri ni maretuma unlike guku form 3 no umahe wira na ringi ni kiuria kimwe no kore matiikite na ngwicirika undu kau ga gwituma ni kega muno. He no undu ungi nyonete ciana ici cina confidence ati ndathikira thi ndamwira ta tutaririe uraugire o niki watwire no niyo anja niki ni arahota kurugama hau na agatariria undu tutonete thiini wa ciana ici form 3 na form 4. Aratariria wira wake wa urutani awoete na uritu tondu niyo igicunje kinene kia muturire wa ciana ici kire moko-ini make. He kindu giki kiukaga kaingi hindi ria andu mara discuss mishara na kimakauga ati teaching is a calling. Riu ri kiugo kiu ni kiugo kina hinya muno tondu urutani ni ritana na Gikuyu. Koguo ni urabatara ukorwo na ritana riu na wone atiriri mahitia ma mwalimu ri angikari meku affect generations. Koguo waririkana ati mahitia maria ureka meku affect generations ri kindu kiu gika motivate gakuhe hinya wa kwituma gwi ciana icio nigetha uciteithie tondu tariu gathoni nyonaga atiriri ni ngukiaga guteithia mwana ucio angithia tuike mukorari itoni agakiira. Koguo thina ucio no wanginyira ndi mwalimu no ingimuteithia ri njoke ndimukore handu ndina gathina ri ni andeithia. Ari na kioneki gia kwagirithia githomo okuma hari ari tondu eutikitie anyitite miothe manyitanira githomo guko bururi-ini ni gikugacira. Kioneki gia kwa thaici ni uria ingiteithia mwana wa Kenya mwena wa githomo na eguteithika atia eguteithika twa equip mwalimu
tondu mwarimu taruo na mutaratara uyu wa githomo mwarimu ni wa bata muno koguo ri tungihota gukinyira arimu aingi ri information ino ikinyire arimu aingi taru ya CBE ri noguo irikinyira mwana noguo mwana ariteithika na noho muciari eguteithikira na tuhote kurehe andu othe hamwe gukorwo ngika content yakwa kuria TikTok ni hinguriire mirango mingi tondu amwe aria monete content yakwa ni CEO wa Neki na makinjita nigetha turutithanie wira nao na tha ici twi workshop irenderea tondu ni muramenya ni mabatie gukorwo magika assessment senior school ta competency based assessment senior school koguo no nginya makorwo makihariria mutumia ni etumaga muno ungiambiriria haria muciiri maundu maria twikaga ni uthire wira wi murwaru ringi na no nginya uriruga riu ri tugakitwara kaundu kau ka mutumia hanena nene community tuteithie ciana nyingi tuteithie andu aingi koguo atumia ni ituga ni marabatara kuheo hinya muno nigetha mahote guthie na mbere guteithia society. Tabarĩra-inĩ ya Ituge tũgĩtambũra Caroline Waithĩra Maina njĩtagwo Gathoni wa Njihia.